Elias Karikwĩra. Yes. Rĩtwa rĩu nĩ rĩhana mũthuri. Ekĩte atĩrĩrĩ. Kwao gĩcagirĩ he ũmwe wa bamĩrĩ yao waugire nĩ ekwĩikia ciaca-inĩ ta arũme arĩa angĩ na atumia arĩa angĩ na atumia arĩa angĩ mũndũ nĩ kwĩrikia kuo ndio kura ciaigana cigane ciaga kũigana rĩ uge nĩ gĩgoka kĩngĩ uge nĩ twarĩra nĩ twendia rĩtwa rĩu Karikwĩra rĩ kasini yake rĩ nĩ ararũgama na gũkũ mĩena ĩno ya Naikuru ote kĩhumo nĩ kũrĩa o gwaitũ kũrĩa rũgongo rwa gwaitũ kũndũ gwĩtagwo Saya ndio Karikwĩra arakĩigua kasini ũcio wake rĩ nĩ athondekete mũcemanio mũnene mũno na nĩ aroria andũ a wendi mwega arĩa mangĩũka kũmũnyitĩrĩra nĩgetha akĩonekane ona nĩ arĩ andũ ao na tondũ kũndũ kũu nĩ cosmopolitan Naikuru rĩ nĩ agĩtĩte andũ mĩhĩrĩga ĩtigaine tondũ nake mũrũgami ũyũ rĩ nĩ mũndũ ũthiũrũrũkangĩte bũrũri-inĩ oĩkaine rĩu na andũ from all over marakiuga tũgekĩra andũ mbathi na mũciĩ tũthiĩ tũkanyitĩrĩre kasini mwana ũcio witũ ndio na andũ acio mamenye nĩ arĩ andũ ao marakĩbanga ũrĩa mekuona mbathi ya thukuru nĩaraihũra maraihũria mbathi marakĩnyita thabarĩ ndĩrari oro aciumĩte igĩrĩ hĩtũku 2 weeks ago marakĩihũria mbathi monja kwa monja nginya Naikuru na marakĩneo tũbeca ũguo twa kũhũthangĩra ũguo facilitation nĩ ũrĩa ũragĩbanga to mũteti nĩ akĩgĩa sponsor akerutĩra akauga nĩ andũ aya nĩ niĩ ngũmabanga nĩ ngũrũgama na kĩoneki to ciaca ũngĩhũthĩra mbeca ciaku ũike nĩ ũkũhara nĩ ũgũthĩna nĩ ũkayagĩra andũ a wendi mwega mũndũ wakũra wetindĩkanga niĩ gwakinya hĩndĩ ya nomination rĩ agent ũndigĩre rĩu Karikwĩra and crew rĩ maumĩte Saya macũndia Naikuru rĩ mũcemanio makuĩte ciĩtagwo atĩa mabana nĩ kũgemia ũteti no nginya ũgemie ndio toja rĩu makũnjũrũrwo kanyamũ rĩ Karikwĩra nĩ arambire kũmeragia ciũra nĩ ameragia rĩ kũrakinya rĩu mathaa mũcemanio nĩ gũthira ũrathira Karikwĩra tiĩthĩtie andũ makĩingĩre o mũndũ mbathi na kwao rĩu magĩcoke mũcemanio nĩ wathira ndio Karikwĩra arathiĩ aregũtha mbathi ya thukuru o harĩa araikarĩte gĩtio kĩu rĩ ona etakũrĩte rĩ ararĩ toro tondũ wauga nĩ akũmeretie we na hũna acoka akarangwo nĩ riũa wega Yesusa Karikwĩra rĩ cũngama mbathi kũra tiũgĩcoka na mũciĩ Karikwĩra kwĩ harĩa areiguĩrĩire rĩ arona we nĩ gwatuka mũno nĩ gwatuka biũ na thikĩrĩria thiomi iria irario kũndũ kũu rĩ ndarahara kana kaigua mũgambo wa mũndũ wa rũgongo kaya andũ othe marebire moko yonete gũtarĩ gũcibati gũcieba moko yonĩ mata akoria wewe atĩ ngoigo wacira gĩkonyo vamangi alete kuo aroria bwana kina nani unaulizia kaeku unaulizia ni wakina nani mzee unajua ni kama ujielewi umelala tulibikira baka uko mgonjwa uko sawa kaka yangu nataka unisaidie kidogo sielewi wale watu wametoka kwa basi wameingia hapa nje si basi ni sisi tulitoka nayo sisi ni supporters tulikuwa tumekuja mkutano kaingĩrire mbathi ene Mando nyinyi ni support Ndabibi si ndio mzee Ndabibi alikuwa mkubwa yetu tumekuja kumsupport sisi ni group ya kutoka Kisii hata Gĩthii ngoja unasema hata Gĩthii sasa tuko wapi Otaya Museo Otaya
Utaenda mpaka ifike asubuhi. Sai ni saa 9:30 ya usiku. Ngai. Bado malaki aje kurania, who is this tower? Mwisho ulisema ulikuwa umekuja na basi ya shule gani? Ya hapa kwetu. Hapa kwetu shule ya Movea. Mimi naitwa Elias Karikwĩra. Na najua sahi natafutwa. Sasa wapigie simu. Waambie hapa safari hapo tuvunge Kieso. Hapa ni Kisii. Na Kisii si karibu. Tumeenda masaa 7. Sasa tumetembea masaa 7 kwa barabara. Na ulikuwa umelala tu. Simangania musha ndugu yangu. Mwezi angalia hata maodhe. Muone mimi si wa kwenyu. Maodhe. Watu ya kwetu ni fupi. Karikwĩra. Mathiĩte mathaa poko waje toro. Toro. Sasa mchele kitu utafanya. Tutaenda tu wewe utalala kwa basi ama utafutie mahali ulale. Asubuhi ufunge safari urudi kwenyu. Kwa sababu sasa hapa unajua unless uko na watu wenyu. Ni mari andu o Gĩthii. Karikwĩra gwakiari. Arakiuga atiriri. He mwanake wakwa oi. Wiriga gupostwo thigari kundu kuriku? Kundu kou. Kundu kou. Yes. Aoririria ri. Kuratuika borithi yo ni uikaini. Karikwĩra arahoranio mbathi-inĩ ĩngĩ. Aronorio. Ai ara introduce we mwanake wa rwongo rokona aramumenya. Arauga githĩ ti Karikwĩra wa hari ugo here dadi. Ni ucio mwanake wakwa. Ni ndĩrakwĩra tũtanganĩte na Gĩthii. Rĩu thoguo ndũrie kwenda. Njoke na mũciĩ tondũ ndĩ bũrũri wa ũgeni. Nyarĩ nyo Gĩthii kĩingĩ. Ngoroga nĩ irio. Rũthiomi. Manake ciramwĩra atĩrĩrĩ. Nĩyo nĩ hĩndĩ ndĩokire gũkũ. Tũbaca ndĩrarĩ na tuo nĩndĩrakorirwo ndanina ũhoro-inĩ wa gũtha. Thama. Koguo thaa ici ndirĩ kanyamũ. No no ũikaraga o haha tũikarage nawe haha. Wethe ũrĩ okũrĩ. Ũkũrĩmia wone kĩ? Mabathi. Kĩara mwanake ũcio atĩrĩrĩ. Wagĩthiĩ wĩra wathiĩ kũrĩa mburoti-rĩ, njũkĩra na tuba. Tuba wa kĩ? Arerwo tuba. Arathiĩ arakoretwo agĩthiĩ kũu mĩciĩ. Haya. Karikwĩra kunoa panga. Kunoa mathanwa. Na kisu. Korio. Muse mathanwa ni nini? Mathanwa hii ya kukata kuni. Rĩu wĩra ũcio ona nĩũraritũha tondũ aheo ithanwa rĩ. Angĩkorwo nĩwona na tuba nĩ mũthenya mũgima. Hario muse ulisema ulitoka wapi? Gathaiya. Na ilikuja hata ukajipata kwa basi. Unajua hii mabasi ya shule inayoonekana mafunda. Yana ida ciothe. Rĩu ahĩtirie mbathi yao akĩingĩra gũthiĩ Gĩthii. Yote ni kama funda. Hivi ndio mtu unjipeleka mpaka unaenda mahali ukomboini. Karikwĩra. Thutha wa ũhoro rĩ, mwanake wa rwongo rwakwa rĩ, araigua he ngari ĩrathiĩ operation Nairobi ya thigari. Arathecwo hau. Yes. Agĩkinya Nairobi rĩ, to mũndũ agĩthiaga nduka ya mũndũ wakwa rĩ, arerwo Karikwĩra wanĩrĩirwo tũmeme tuothe tũiguĩkaga. Kaĩ atarĩ thimũ Karikwĩra? Ndarĩ. Tragedy. Ona mũkagu ararĩ gũthiĩ njanjo. Mũthuri maumire mũciĩ gwake na magũrũ. Na kũratangatha ũguo wega biũ nĩ mũramenyithio kũũra kwa. Eraya Cikariũki. Mũthuri mũkuĩ wa buti 4. Na nĩamũico aronekĩte na thuti ya kaunda.
Naikuru na ngũbia ya kĩama gĩa kũnjirwo Wani nĩ ndĩramarũnga ngauga meherie hama njoine nĩ wĩrĩga kũmate Karikwĩra arakĩamũkĩirwo thaya tarĩ the prodigal son rĩu tonda gwĩtwo mwana nethirwo mũthuri worĩte nĩ mũramenyithio ona makanitha nĩ maratangathio nĩ mũramenyithio mũgathe Ngai Karikwĩra thutha wa kũra ciumia 2 igũrũ nĩ rĩramũrehire arĩa mũĩ ũyũ tũcokerie ngatho acio maramwamũkĩrire bũrũri-inĩ ũcio wa ũgeni nĩ angĩoka arute ũira mũgwanja na 38